Muthenya umwe thutha wa makiria ma MCA 80 a Nairobi gutungania mwaki wa kuhagura Ngabana Sakaja, President William Ruto na Raila Odinga mahanyukite kuhorohia ndũgamano ĩno. Odinga agicemania na MCA a Azimio, a ciama cia ODM, Jubilee na Wiper arĩa mombĩte mwena warĩa ingĩ ofici-inĩ cia Jaramogi Oginga Odinga Foundation, nake President William Ruto agicemania na a Kenya Kwanza arĩa mombĩte mwena warĩa nini igeria-inĩ rĩa kũmaiguithia mateng'ũre kĩrĩa marageragia kuhagira. Gavana mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale mamsi pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly kufanya kazi pamoja. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩerekereirio nĩ mũmbunge wa Makadara George Aladwa, MCA a Azimio mahingũrĩire Ngavana ngoro ciao makĩmũthomera nĩ ũrĩa akoretwo agĩtereba thirikari ya mũciĩ mũnene na njĩra ya kũhũthia ithenya rĩa arũgamĩrĩria ya wodi. Ihĩtia rĩrĩa Aladwa aroiga atĩ Ngavana nĩetĩkĩrĩte na ahetwo mweri ũmwe kwĩrũnga. Mbeca cia bara twĩkagĩra budget-inĩ ĩgacoka twarĩkia kũhĩtũkia agathiĩ agacenjia. Taniye gwakwa Ruai barabara ya kanisani twame allocateire mbeca nginya umuthi uyu contractor ndari arihwo. Kwina more than 100 stall projects cirugamite across the world wera utararuteka. Wakinya ni uhoro wa issuance ya bursary ni njikaragira committee-ini ya education. Committee yo ni tuhotete kumuhe milioni 800 in the last financial year. No mwaka ucio dana release bursary ona imwe. Thutha wa gucemania na MCA a Azimio, Ngavana hanyukite nginyagia thikira-inĩ wa iregi kuria cemanĩtie na MCA a mwaho wa Kenya Kwanza, mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ President William Ruto. MCA matemanĩirie ndundu ya macici ya Sakaja thitango cia kwaya kũmoyagĩra thimũ rĩrĩa marenda maũndũ ma bata mahingio wodi-inĩ ciao. Ngavana wa Nairobi eranĩire atĩ cici arĩa makoretwo makĩagĩra ma MCA gĩtĩo mekwamba gũtigithio wĩra o rĩo. President William Ruto ahete Ngavana thikũ 60 kũrũnga mahĩtia make mothe wona kwaga ũguo. President na Odinga meheria ũgitĩri ũrĩa mamũkombeire ihinda-inĩ rĩrĩ. Akirudia hayo makosa sasa atabeba mzigo wake mwenyewe, lakini amekubali kurekebika na amekubali kurekebisha na amekubali pia yale ameambiwa, kwa sababu kitu kubwa ni maendeleo, na maendeleo kama ufanyii watu wako, na Nairobi ikiwa capital city inaangaziwa sana. Kwa hivyo lazima tumpatie support ya kufanya hayo maendeleo. Kwa hivyo tunataka kumuona kwa mwezi mmoja ambao tumekubaliana marekebisho gani yatakuwa yamefanywa. Rĩrĩ tũtigarĩtie rungu rwa mĩaka 2 tũtonye gĩthurano-inĩ, MCA aya na Ngavana maiguithanĩire atĩ nĩ mekũrutithania wĩra nĩguo mathare mahinda marĩa morĩire ũteti-inĩ wa kũhagũra Ngavana. Rĩrĩ arĩ igeria rĩa kerĩ na mwĩhoko wa atĩ gũtirĩ mwena ũgũthiga na wĩiguithanio ũyũ mwerũ. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, Ngavana wa kaunti ya Nairobi Sakaja no ahũmũke, no erĩtwo atĩ acokera mahĩtia ma kĩambĩrĩria kanyũi no karĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.